Nĩ mĩaka 13 mithiru kuma rĩrĩa gwathondekirwo gĩkundi kĩa nyũmba 10 matũra-inĩ na mataũni-inĩ arĩa mateithanagia na maabitha wathani wa matũra ta ũrĩa cibũ wa Mũkũyũ Adams Kariuki aratarĩria. Athuri acio turutithanagia wĩra nao, mawĩra mothe makoniĩ cibũ tukoragwo tukirutithania na athuri a matũra. Na ũngĩona cibũ ũtarĩ na wazee wa kijiji, ũcio ahiana igego rĩnyenyu kana mũtĩ ũtarĩ na mĩri. Makoragwo matukanĩte andũ akũrũ, andũ ethĩ na nginya atongoria ndini itiganĩte. Nĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ makĩragwo na ũgitĩri makabatara kinya andũ kwarĩrio, makarĩrio spiritually. No manyitaga itemi rĩa kũmenya tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irabatarania matũra-inĩ, kwa mũhiano gwakwo gwa thibitarĩ nini taũni-inĩ ya Mũkũyũ na wabici cia cibũ, gwakwo kwa nyũmba ya mĩcemanio itũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ nĩ manyitire itemi inene, ũndũ ũrĩa marauga nĩ metĩagĩra. Tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũra maya nĩ tũkuhanagio nacio mũno makĩria, tondũ imwe nĩ ithuĩ twa-identifyaga twĩ hamwe na cibũ, twarĩkia ku-identify tũkamenyithia anene acio me hau mbere na nĩ tuonete maendeleo manene mũno. No nĩ wĩra ũkoragwo na moritũ maingĩ amu matirĩhagwo na amwe kuoneka tarĩ icerũ cia thirikari, ũndũ ũrĩa nginya wĩigaga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Okorwo nĩ ndeto ya kũheana information nĩ koretwo ĩnditũ mũno kũrĩ ithuĩ, tondũ nginya kũgũra credits nĩ ũkoretwo arĩ thĩna. Thutha wa kwĩrutĩra kwao kwa ihinda rĩa mĩaka 13 manyũrũragia atĩ mararutĩra thirikari wĩra wa tũhũ, marauga thirikari ya President William Ruto nĩ maririkanĩte. Minister wa kĩgĩna John Mbadi agĩthoma mendekithia ma bajeti ya mwaka ũrĩa tũraingĩra wa thirikari, augire athuri aya matũra guothe bũrũri-inĩ magairwo kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 3.9 na marĩheagwo ciringi 3,000 mũico wa mweri. Tarĩu athuri acio nĩo makuaga mĩrigo mĩingĩ mũno ya hĩndĩ ĩrĩa twĩna maũndũ ma mobilization na ũhoro wa security. No hoe thirikari kũngĩhoteka matuongerere mbeca ici, tondũ wĩra witũ nĩ mũritũ. Ona gũtuĩka maugĩte mbeca ici ti njiganu, nĩ macokeirie President William Ruto na thirikari yake ngatho nĩ kũmaririkana, makiuga nĩ ikũmahotithia gũthiĩ na mbere na wĩra wao matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.